riri moko-ini ma bunge ya bururi na bunge ya Senate. Makiaria magongona-ini meri ngurani muthenya wa umuthi, munini wa mutongoria wa bururi Rigathi Gachagua na minister wa ugitiri wa thiini Professor Kithure Kindiki ni moretie bunge gwika mituki na kuhitukia ihoya ria thirikari gutuma mbutu ino bururi-ini wa Haiti, ihoya riria ritanyitwo gutwarirwo ambunge kiumia giki. Na askari wetu are professional, and that is why the United Nations Security Council has identified the National Police Service of Kenya as ideal force to go and assist in keeping peace. Juu ya hayo tuko na experience sana ya kuweka amani katika duniani. So tunauliza bunge, tafadhali, leader of majority, mtusaidie. Na vile umesema ni kweli, we ask the rest of the world, sisi tumetoa wanaume na wamama, na hao watoe pesa ndio tusaidiane. We want to ask our members of the National Assembly and Senate not to politicize security matters and to discuss the Haiti deployment as a legal obligation and as a matter of the public interest. Kuringana na mutongoria wa aria aingi thiini wa bunge ya bururi Kimani Ichung'wa, no muhaka bunge irumirire mitaratara ya kiwatho, akiuga bunge ni hariirie guthurima ihoya riri niguo kwehereria a Kenya nganja maundu-ini ngurani maria matumurite ciuria cia uria mihang'o ino iratwarithio na mbere. Wabunge tutaweza kukagua yale nyinyi kwa executive mmepitisha, tuhakikishe ya kuwa sheria inafuatwa, na pia yale maswali mengine ambayo Wakenya wako nayo yamejibiwa, ikiwemo tujue kama pesa za Wakenya zitatumika kwa wale askari, sababu kwa maono yetu ni ya kuwa zile nchi zingine za Umoja wa Mataifa ambao hawachangii kwa njia ya kuleta askari wachangie kwa njia ya kuleta pesa. Kindiki augite Kenya kunyita itemi mihang'o-ini ino ti undu uguthararia ugitiri wa bururi, akiuga thirikari no iguthie na mbere na mihang'o ya kuhitana na itoi na kugacirithia thayo icigo-ini itiganite cia bururi. We have made arrangements to make sure that we don't touch sensitive operational areas and programs that require 24-hour attention. Ere tajira ya kuhe a Kenya mwihoko, Gachagua ni eranirie ati thirikari kuhitukira ministry ya ugitiri wa thiini ni yambikite mihang'o ya gucokia thayo icigo-ini iria gukoretwo na uhaguku wa ugitiri ari hamwe na gicigo gia Transmara. Riri nake Kindiki ereire aikari a Igembe na Tigania ati thirikari ndikuhekanya aici a mahiu. Handu-ini ha Kameme TV, njitagwo Ngina wa Wadurwa. Mutongoria wa bururi Dagitari William Ruto ni arikitie gwikinyia muciĩ-inĩ wa Beijing bururi-inĩ wa China kuria ukorwo akinyita itemi mucemanio kana kigomano gia thikũ ithatu kia China kiria kĩoĩkaine ta Belt and Road Forum, kuria gĩgũkorwo kirehete hamwe atongoria mabũrũri matiganĩte aria mararuta biacara o ũndũ ũmwe na unyitanĩri na bururi wa China. Hĩndĩ ya kĩgomano gĩkĩ, President Ruto ni egũtanywo gũkorwo akĩgĩa na gĩikaro na President wa bururi wa China Xi Jinping o ũndũ ũmwe na atongoria angĩ aria megũkorwo mekinyitie mwena ũcio. Gĩikaro gĩkĩ kana kĩgomano gĩkĩ gĩgũkorwo kĩrĩ gĩa thikũ ithatu.
Tugithie na mbere ni ati mutongoria wa Azimio Raila Odinga ni angetheire President Daktari William Ruto agitetera mutongoria wa kiama kia Wiper Kalonzo Musyoka uri ugite ni ekuranite mwathanire-ini wa uri urahimbiria kihoto na waragania. Dalili rĩu ikionania kwaya gukorwo Raila Odinga ni akanengera Kalonzo mweke wa kuhitahitanira giturwa kia president mwaka-ini wa 2027 kung'ethanira na President Daktari William Ruto. Gikaro-ini giki Kalonzo Musyoka ni akomithitie umomori uria uratafanio county-ini ya Machakos akiuga gatiba ni yagararitwo. Maura wa Ndung'u na riboti ino. Ni ria ukungwiri wa miaka 80 ya seneta wa Siaya Oburu Odinga mutongoria wa Azimio Raila Odinga oete mweke uyu guthonjera President William Ruto tho wake kuga ndangĩenyenyio ni Kalonzo Musyoka irebe-ini mwaka-ini wa 2027 kugikinya Raila ndakahitahitanira giturwa kia president. Kama yeye is not running, si mimi nitashindana na Kalonzo? Huyu Kalonzo kweli mkiona na Kalonzo ameshinda Bwana Ruto mara 10. Yeye ni mtu mwaminifu. Anataka kutagawanya sisi, baba na Kalonzo, sijui baba atasimama, sijui nani atasimama. Miongoni wetu hapa mtu atasimama. Kalonzo Musyoka uria ukumitwo thutha ni magavana wa Vinyandeti wa Machakos na Mutula Kilonzo wa Makueni Odumwe na maseneta agituma ndumiriri ya kuonania ta ayukitio ni Raila Odinga gutwarithia na mbere thabari ya kwerekera Canaan 2027 ona gutuika ndananyura ciigie kuingirirwo ni president. Yeyote ambaye atasimama wakati huo mwingine will have a walkover, a walk in the park. Kenyans are fed up. Kenyans wamesema hii si serikali inaweza kuaminika. Yeye nafikiri yeye ni mwerevu zaidi. Tutamwonyesha ati yeye hajui. Sisi naambia Ruto wachana na mambo ya 2027 bwana. Deal with the issue of the cost of living. Sisi na nyinyi tutakaa kama marafiki. Hakuna mtu atakuja katikati yetu na nyinyi. Na rĩrĩ mĩario iguano irathie na mbere Butuno yugĩte agenda ya guthuthuria gĩthurano kĩa mwaka mũhĩtũku ndĩgatiganĩrio mbere ya IBC njerũ ithaganĩtio watagwetha kĩhonia kĩa gharama ya igũrũ ya mũtũrĩre. Kabla ya kuzungumza juu ya 2027 ambaye atapata fursa ya kusimama kwa pande wa Azimio, kwanza anasema 2022 hatujakamilisha. We want to know what happened. Bado jamaa hawajaelewa. Bei inazidi kupanda kila siku. Lakini mimi nitakuja kuongea baadaye. Gikaro-ini giki mutongoria wa Wiper Kalonzo Musyoka ni akuruhanĩtie President William Ruto na gutongoria wagarari wa gatiba umomori-ini uria urathie na mbere ya Athi River County ya Machakos. Juzi na jana watu wa Machakos County kwa mfano wameamka, wamebomolewa manyumba yao, watoto waendi wajua wataenda wapi. Hii ni katiba gani hii serikali inafuata? Because those are basic rights. The right to the freedom of worship is guaranteed under the constitution. Makiria ma mĩciĩ 50 ni momoretwo thutha wa igoti gwathana mugunda uyu uria ukoretwo na ngucanio ihinda iraya ni wa kambuni ya thimiti ya East African Portland Cement. Ngiribotera Kameme TV rĩtwa ni Mwaura wa Ndung'u. Na riboti hiyo niyo tukwamba guthumura nayo o hanini, no ni riboti ya kieha kuona uri andu marathie hathara, andu mendeirio migunda yao magacoka gukora mendeirio kundu gutagiriire na magiaka nyumba ciao. Tukwamba guikirio hanini, ndugathiore mutambo ni ndiracokereria na mangi maingi. Maya ni mohoro ma Kameme TV. Magic has hit your imagination of TV. A brand new Vitron TV with StarTimes Inside technology. New TV innovation with an inbuilt decoder that connects you to both StarTimes antenna and satellite signal. With StarTimes Inside Vitron TV, you can enjoy over 200 local and international channels. 1 month StarTimes highest bouquet for free. Automatic system update. More benefits, more affordable. StarTimes Inside Vitron TV is available in all StarTimes branches and dealers countrywide. StarTimes Inside. Entertainment inbuilt. StarTimes. Enjoy digital life.
Get ready for an exhilarating ride of empowerment and inspiration. Introducing Vijana Tubonge, the ultimate youth-driven show that's here to light up your screens and ignite your aspirations. Vijana Tubonge isn't just a show, it's a movement that's all about spreading hope, inclusivity and participation. Get ready to unlock the doors to a world of information programs and opportunities that will stir your economic empowerment. Join us for a power-packed 1-hour show that resonates with the heartbeat of the youth. Join the virtual buzz by sending your questions through our social media platforms. Your voice matters and we're here to amplify it. Vijana Tubonge, where your voice, your dreams and your future collide. Get ready to be inspired, engaged and empowered. Stay tuned for a show that's not just on the screen, it's in your heart. Vijana Tubonge, brought to you by Shofco Sacco. Maya ni mohoro ma Kameme TV. Mwirori mwende o ringi ngakunyita ugeni tuthie na mbere na maria matigarite. Kaunti ya Nairobi ni itongoririe igongona ria gukungũĩra muthi wa gwĩthamba moko thĩinĩ wa thĩ, ikihinyĩrĩria bata wa ũrĩa umanaga na gwĩthamba moko mahinda kwa mahinda harĩ kũgitĩra gũtamba kwa mĩrimũ mĩingĩ. Ũkũngũĩri ũyũ ũhanĩkire thukuru-inĩ wa mũthingi wa Kĩboro gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mathare gũkũ Nairobi, kũrĩa ataaramu sekta-inĩ ya ũtheru mathukĩirwo wĩra wa gũthomithia mũingĩ bata wa ũtheru, ũhũthĩri wa maĩ matheru na ũtheru wa marĩa matũrigicĩirie. Unajua watoto ndio wako exposed sana, wanapata mahali ya kunawa mikono, wanapata vioo safi za kutumia, na katika jamii zetu penye hakuna vioo na hakuna mahali ya kunawa mikono, tunaweza kuweka zile center za kunawa na pia kuweka choo kwa kila mahali zinazohitajika ili kuweza kusaidia watu wetu ili tuweze kukata ile sako ya magonjwa yanayotokana na kutonawa kwa mikono. Challenges that we face is basically in informal settlements whereby we don't have compatible infrastructure that can support what we're talking about, hand hygiene and stuff like that. So basically what I can talk about is compatible infrastructure. And what we're trying to do is that we are trying to make sure that there is access to safe drinking water, there's access to sanitary facilities, and there's access to hand hygiene infrastructure that supports hygiene promotion activities that we do carry out. Yes, so at any given time we ensure there's water for hand washing, there's communal hand washing points at the community level, at the household level and stuff like that, yes. Diseases that are normally prevented by hand washing, about 21 to 25% of all respiratory illness can actually be avoided by hand washing. There's also diarrheal illnesses. We are able to avoid about between 42 to 50% of all diarrheal illnesses by ensuring we are doing hand washing. And also in terms of deaths, we are able to prevent mortality by up to 50% as per the CDC data if we are able to do hand washing. So it is encouraged today and every other day to ensure that we are washing our hands. Tugetigana na icio ni ati namba ya Kenya aria marathie na mbere guthamira mabũrũri-inĩ ma nanja gwetha mieke ya mawĩra no ithiĩte na mbere na kuongerereka na njĩra nene kũrũmanĩrĩra kĩrĩa kĩingĩ ao maugĩte nĩ kwaga kwa mieke ya mawĩra gũkũ bũrũri-inĩ na ũguo kwambatĩra kwa ngarama ya mũtũrĩre. Nĩ kumana na ũndũ ũyũ aingĩ ao makoretwo magĩkora moko-inĩ ma tũrĩanĩme rĩrĩa makoragwo magĩetha visa cia kũmahotithia gũthiĩ kũruta mawĩra maya, kũrĩa rĩu ataaramu a maũndũ megiĩ nja wa bũrũri na mieke ya mawĩra maroria mbeũ njĩthĩ makamba gũkorwo na kothi mbere ya mathiĩte mabũrũri-inĩ ma nanja. Nitaenda Canada. Main reason yangu kutoka Kenya ni kwenda kazi. At least huko Kenya saa hizi yenyewe si wasee young. Tunakosa sana kazi. Unaweza kuwa umesoma yes, lakini lazima uwe na connection. Hata ukiwa na connection unaweza pata hutapata. So mimi nilitake a step, nikaona ni better niende nika try something else kule mbele.
Kenya is our country. We love it. It's nice. But somehow we are lacking opportunities, mostly for the young men and women. And for those of us who maybe didn't go to school, we just started hustling immediately after Form 4. It has been tough. Jua ni moto. Jua ni kali huku. So that's why I'm seeking a different perspective of life. We are celebrating success as of today. People who have gotten their visas, whether traveling to Canada as part of tourism, whether going to study there. So it's a success from visa application. Some think maybe it's simple, but sometimes it's a hectic process, and you need guidance from working visa to study visa to medical visa to also visa giving birth in Canada, and to provision nominee programs, to express entry visa. You know, express entry visas has 3 categories. That's trade nominee program, trade programs, to skilled programs. Tugithie na mbere ni ati munini wa mutongoria wa bururi Rigathi Gachagua nieranĩire wirutiri wa thirikari ya Kenya Kwanza kunyitithania muingi wa bururi niguo kugacirithia uthii wa na mbere. Miario ya Rigathi ni nyitĩtwo mbaru ni atongoria matiganĩte matongoretio ni mutongoria wa arĩa aingĩ thĩinĩ wa bunge Kimani Ichung'wa kuria maugĩte harĩ na bata wa bururi gukorwo nyitanĩte niguo gukinyanĩria cioneki cia thirikari ya Kenya Kwanza. Riri ndeto cia njatũkano gatagatĩ ga atongoria matiganĩte thirikari-inĩ ya Kenya Kwanza irathiĩ na mbere gũtheremio. Munini wa mutongoria wa bũrũri Rigathi Gachagua nĩeranĩire wĩrutĩri wa thirikari ya Kenya Kwanza wa kũnyitithania Kenya aikĩro ciothe. Akiaria arĩ kaunti-inĩ cia Narok na Nyandarua, Rigathi augĩte President William Ruto nĩeranĩire gũtigĩrĩra ũrũmwe na thayũ wa bũrũri nĩwagacĩrithio nĩguo gũkinyanĩria ũthii wa na mbere wa bũrũri hatarĩ mũthutũkanio wa gĩũteti. Mimi mmesikia juzi tukiwa na rais tumeanza kazi ya kuunganisha Kenya. Rais tumekubaliana aende atafute ile watu walikuwa msituni alete nyumbani. Mimi nishike wale walikuwa nyumbani niunganishe. Oho Rigathi nĩateanĩirie mĩario njatũkano thirikari-inĩ akiuga ihinda rĩa ũteti nĩrĩathirire na kĩrĩa gĩtigarĩte nĩ gũtungatĩra mũingĩ wa bũrũri nĩguo kwagĩrithia mĩtũrĩre yao. Katika bunge la taifa Mĩario ya Rigathi nĩtũgĩrĩtio nĩ atongoria arĩa mauma nake magĩtongorio nĩ mũtongoria wa arĩa aingĩ thĩinĩ wa bunge Kimani Ichung'wa makiuga kũrĩ na andũ maracogera mũhuhu wa njatũkano. Usijali yale unaambiwa. Watu wa magazeti wacha waandike yao. Nimesikia ati wanaangalia sura yako, wanasema leo hujacheka. Sijui siku ingine umecheka sana. Wacha waandike. Kama ile waliandika kumhusu rais, haikusimamisha mipango ya Mwenyezi Mungu mpaka mkafanikiwa wewe na rais sasa ndio viongozi wetu. Usijali yale utaambiwa. Wacha watu waseme. Wacha waweke porojo ile yote wanataka kuweka. Wewe na rais ni kitu kimoja. Wewe ni kama Siemens twins ama ile inaitwa conjoin. Mmekutanishwa kwa sababu ya kubadilisha maisha ya Wakenya. Now that is, we are solidly behind you as Kenya Kwanza leaders. You and the president are the leaders we depend on. Na makiaria ciĩgiĩ wĩiguano wa gĩtarũ kĩa Mount Kenya, atongoria aya nĩmeranĩire kũnyitana thutha wa Rigathi ta mũtongoria wa gĩtarũ gĩkĩ nĩguo mũingĩ wa gĩtarũ gĩkĩ hote kũgunĩka na tabarĩra cia thirikari na makĩria hĩndĩ ya ũgai wa mĩhaka ya icigo njerũ cia ũmbunge. Rigathi agwĩkinyĩtie magongona-inĩ ma makanitha matiganĩte kaunti-inĩ cia Narok na Nyandarua na kũrĩeranĩire gũtigĩrĩra mogarũrũku honge-inĩ cia ũrĩmi ta iria na kahũa nĩ makinyanĩra nĩguo kũguna mũrĩmi one baita ya thithino yake. Tugithie na mbere ni ati thirikari ya kaunti ya Nyandarua nĩyambĩkĩte mũbango wa kũnina kaimana ndũgamano iria ikoragwo igũmĩire wendia na ũgũri wa buroti taũni-inĩ ya Orkalau. Nĩ ndũmĩrĩri yerekereirio nĩ mũnini wa gavana kaunti-inĩ ya Nyandarua Mathara wa Mwangi o rĩrĩa nĩ buroti iria igũmĩirwo nĩ ngucanio ici ithiĩte macakaĩte gũtherema gwa thĩna ũyũ ũrĩa ũcũngĩrĩire gũkorwo buroti imwe cigũrĩtwo nĩ andũ makĩria ya 5. Wainĩ na wakiarie na riboti ĩno.
Thirikari ya kaunti ya Nyandarua nĩ yambĩkĩte mũbango wa kũnina ndũgamano iria ikoretwo igũmĩire wendia na wĩgwatĩri wa tĩri taũni-inĩ ya Olkalau. Nĩ ikinya rĩũkĩte o rĩrĩ buroti ĩmwe mwena wa Olkalau ĩkoretwo ĩkĩgucanĩrio nĩ makĩria ma igithia 5, thĩna ũrĩa ũkoretwo arĩ mũhĩnga wa ũkũria wa taũni ĩno. Akĩnyonia mabu akĩnjĩra tarora haha thukuru yaku ĩtukanĩtwo neno ĩgatuĩka ĩmwe ũguo already nĩ njie na kũrĩ makĩte permanent buildings no rĩtaroni nĩ kũrokire na andũ na marũa kuma Nairobi, mũndũ agakire plot ĩyo nĩ yake na nĩ arĩhĩte nena risi guoko-inĩ na agakuonia. Koguo agĩrĩirwo nĩ gwĩka atĩa nĩ gũthama. Harĩ ndũmĩrĩri yake, gavana wa Nyandarua Kerie Badilisha augĩte thirikari yake nĩ yambĩkĩte mũbango mũrũmu wa kũnina ndũgamano ya wendia wa tĩri taũni-inĩ ya Olkalau. Tũmwĩtĩte ta county government tondũ nĩ twambĩrĩirie process ya plan ĩrĩa ĩgũteithia mũheo title. Tondũ twĩna mamwe na mĩgũnda no mĩgũnda yothe ndĩrĩ na title. Twĩna mane mwekire through a task force in the last regime nĩ mwavetirwo ene mĩgũnda na nĩ mwĩũĩ ona nĩ twakinyire handũ tũrerwo hena andũ 2,000 mavetirwo na mena mĩgũnda njeni. Mũbango ũyũ ũkĩte o rĩrĩ thirikari ya kaunti ya Nyandarua yamũkĩrĩte mabu ya kuonania mbica ya mĩhaka ya taũni ya Olkalau. CC wa mĩgũnda Stephen Mburu akiuga mabu ĩno nĩyo ĩna ũira mũiganu wa kũnina ndũgamano mwena wa Olkalau. It is very critical to the conflict of interest. Thirikari cia kaunti cia hau kabere cianageria kũnina ndũgamano ya tĩri mwena wa Olkalau. MCA wa Karau gĩtaũ wa Captain augĩte na mwĩhoko thirikari ya gavana Badilisha nĩ kũnina thĩna ũyũ nĩguo aikari mone kĩhoto kĩao. Na guoka thirikari ĩkĩheana mĩgũnda ĩyo na nĩ ũratuĩka atĩ andũ acio 1,000 mehere, niĩ ndingĩtĩkĩra. Na tondũ mĩetereire mbunge biũ, inyuĩ tondũ inyuĩ mwĩna mathĩna macio muge maũndũ mothe tondũ mũthikĩrĩirie wega biũ twĩ harĩa na tũgũbuata arĩa mũrauga. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Wainaina wa Kĩerie. Na mwĩroreri mwende, riboti ĩyo ya kuma kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩyo tũgũtiriha nayo Kameme Matuuraini hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. No nĩ gũkorwo ngĩcokereria ciegera thaa 3 cia ũtukũ thĩinĩ wa mũtambũrũko wa mohoro. Njĩtagwo Njoroge wa Kĩmani, mwathĩri na njĩra ya ciĩko auma Nyambura wa Wamuca. Ũgĩe na ũtukũ mwega. Kameme TV, Muthegi wa